End times. Eschatological. Ndio hiyo sasa, the end times. Yes. Siku za mwisho pale. Ya pale kilele. In Matthew, I think it is Matthew 22 or 24 around there. Yesu alitabiri yale mambo ambayo atakayojitokeza wakati sasa siku za mwisho zitakuwa zinakaribia. Na hige tuaka batiriri. Ni agathi ucio ngiatiku. Ora iguru we maundu. Ora iguru wiki. We maundu tondu ni gwituikaga ati no uthiage. Ona no gukoragwo. Tinya ni nya muno andu eri magituika ati matwarana. Tene matwarana. Koragwo no mugutigwo ni getha tigwo gicakaira ucio ngi kana agikena. Uri urathire uri uthiete ni uramugiaga. Eri amukire gikeno amuthimagira ikeno. Yes. Era musai ni ogithiaga kaiki. Na kwe ogithia mukanyitwo ni kiha mukaigua nginya kava ngiri umwe wanyu uthiete tiga ucio riu wathi. Yes. Tondu mundu ucio ni araguraga kava ngikorwo ni kaburu wathire. Bicho ni gwaguraga mundu ucio kana ke gwe mundu ucio ni ndiraigua njurirwo kurirwo igwa njurirwo kurirwo mundu ucio ni amenya uria rari maundu maku kwa ndu wakwera unyitaga tari undu wake tari wake gutwa guteithia atua guteithia inu ni kwa jaidi ukite kwa thita cio tuku thita cio tuku ndimwirite kuvurine regira kuhinguka agoka tugatigira ni twagia na solution okire na pajama na kuroba utaithanirira timu kuringanaga agũteithagia nakĩo we atiriri ũndũ ũcio ndireke kwĩra ni ndiraigua ngwĩrĩirwo ndiraigua nduĩrĩ tatia ndioya ona ndĩ tatia nduĩrĩ ndiraigua atia Ngai ndaigua ũru mũno ona kabangira akuira gaconi kono ngurubu ĩno itũ arendaga kuoya mũndũ nginya ndĩraigua tarĩ my brother ndĩraigua tarĩ mũndũ witũ mũndũ ũcio nĩ akwĩra andũ aingĩ kaigua nĩ akwĩra ũkaigua mũndũ aiga atĩrĩ na ndiĩ kana na bamĩrĩ yao nĩ akwĩra gũkĩra tũkwĩrĩirwo karagwo kanyungurugika kau na gũkũta kwe mũndũ ũhutagia ngoro cia andũ na gũkũ ũguo about side tondũ you are good. You are good because ũtuĩkaga mwega tondũ nĩ marakũhũthĩra. That's the reason why you are good. Atĩ maũndũ-inĩ ma andũ ndwagaga ona nĩ kwĩragwo kaigua atĩ ng'ania hau mabiũ ndakwĩra ũtĩ ũndũ ũngĩhĩngĩcana na nyitaga ũndũ waku wa mũndũ tarĩ wake mani boy ĩyo nĩ ya bata mũno mũndũ ũcio akoragwo mũndũ wa bata mũno we nĩ ũrahũthĩka twarĩ gwitũ hĩndĩ yakĩrĩ o thoni no amenya by the way twathiĩ kũruta mbũri ĩmwe kĩũra ĩno yamcokire gũka nayo thutha wa ithaa na nuthu amĩtengeretie anyitaga ũndũ waku tarĩ ũndũ wake anjĩrire niĩ horere anjĩrire horera ĩyo mbũri nĩ ndĩroka nayo acokire gũka after 1.5 hours athiginĩte takĩ na mbũri ĩyo nĩ ndaigua ũru mũno. I'm feeling so bad. Nĩ ndaigua ndĩmũrĩre ndĩmũkuĩre acoka ruta ngiri ĩmwe na magana matano we mũkuĩre mũthenya wa mathiko nĩ ũgathiĩ mathiko no ndũgathiĩ kũmũthiko ũgathiĩ ga shopping center ya hau hao mũkanyue na mwĩranage katonyue tu tondũ rĩu ona ng'ania ndarĩ haha ndangĩmenyua rĩu tanyenderia ũngĩ ũmwe haha na ũka wĩ mũhehu uthira mathiko uko njoire hiũ mũno ũndũ ũnathiĩ nginya mũciĩ mũthire mwarũgama shopping center kau hau hao na rĩu kĩrĩa ũraigaga nĩ ũrĩa mũrĩirwo nĩ mũndũ ũcio ũrĩa mũndũ ũcio arateithagia ũrĩa aranyitaga ũndũ waku tarĩ ũndũ wake we mwene maũndũ marĩa na gũteithia wĩna maũndũ macio mothe you have all of them wĩna mo mothe no rĩu kĩũria nĩ atĩrĩrĩ we wĩkaga atĩa we nĩ atĩa wĩkaga kana no kuga kaba Ngai angĩrakuire gaconi akoraga andũ acio rĩngĩ korwo mũndũ nginya ena iruga mũndũ ũcio no ũrerutĩra nĩwe agakorwo riko nĩwe ũkaga ũgatigĩrĩra atĩ andũ othe gũtirĩ mũndũ ainũka atarũmĩte kũrĩ andũ meheanaga kwĩheana proper
no nĩ end time ihinda rĩake rĩagĩkinya ageka atĩa agethiĩra tondũ gũtirĩ mũndũ gũtũũra kĩ muoyo gũtirĩ mũndũ gũtũũra thĩ ĩno na thĩ ĩno nĩ ya Ngai we mwene na ndĩatwĩkĩrĩire kĩndũ gĩtagwo tamati aliweka tamati ya kuna watu ambao na tuthiaga differently ona nĩ tha cia Ngai na tikuga atĩ ona arĩa mathiĩte ti Ngai na maiguĩrĩire aca thĩinĩ wa thaburi I think it is 37 nĩ yugaga matukũ maku nĩ marate the days are numbered matukũ maku nĩ marate na appointment yaku na igũrũ it is there na tikuga atĩ andũ arĩa oru nĩo makuaga na arĩa ega nĩo makuaga gũtirĩ mũndũ ũyũ ũhoro wa mũthenya wa gĩkuũ gĩake gũtirĩ mũndũ ũyũ rũciũ rwake rũikaire atĩa no Ngai tu we ũĩ tu ndiye anajua na chenye itafanya kuhitaji huko so pale Kilele namuona wega kũgĩa na cioneki ta icio ukona Jesu aigĩte moko ũgu agwetereire akũhĩmbĩrie ĩro nĩ njũroria thaa cigana nĩ njũroria thaa cigana wega kũgeragia ũkirĩte ũguo ũkona atĩ ũcio nĩ Jesu rĩu ũcio nĩ nĩetereire mũrũthi wa Juda ndĩwe ũcio nĩwetereire aigĩte moko ahĩmbĩrie andware kwa baba mũhũrane ũguo gĩthũri kaka na kaka ithatũ mũcokeru akwĩre rĩu ndĩra gũtwara kwĩ baba ũkatũthiĩ ngoniawa njũroria thaa cigana Simon ũyũ wa bangi gĩkĩ atĩa ni na nĩwabatithirio wĩtagwo James na ũkĩbatithio ũgĩtwo Peter ũkĩbatithio ũgĩtwo Simon ũkĩbatithio ũgĩtwo marĩtwa marĩa mangĩ magĩtanagwo you are baptized so you are a Christian kwa hivyo kama wewe ni Mkristo kwani hatima ni gani si ni kumwona Yesu na nikio Dr. Sarah araiga pale Kilele namuona Yesu at the end of time namuona Yesu ucio nĩ ũhoro mwega mũno wega gũikara to gũtindaga aindegene anga president nĩaraigire barabara hũĩ barabara hũĩ tiga rĩmwe wana ũcio kira meditate ũkona ikara thĩ ũhorere wone Jesu aigĩte moko agũtwara ũrĩa ũngĩamũkĩra mũgeni ũmuonie gwaku ũtinda gũgĩcira atĩ mwarimũ atĩ nĩarakũgia na school fees ai ciana itinũke mwana nĩarerirwo ndakoywo rũciũ atakĩrĩ thĩna ndaikare mũciĩ eterere school fees kĩrĩa eterere ũkona mbia kaya po nĩ ũgĩthi kũraga mũndũ thĩtikare hau weterere kĩ mbeca na kwaga mbia ti fĩria oyo tano ũrĩciona kwaga mbia kĩrĩ mũrimũ tondũ ũkona ĩra kũrĩ ũngĩ ũrauga ena mũrimũ agiĩkĩtwo nĩ mũrimũ nena ciakauga narĩ korwo tu Ngai amũcokeria ũgima wake wa mwĩrĩ ona nĩo indo iria ciothe nĩ gũtinda ũkĩahũrwo hau nĩ mwarimũ na message mtoto atatukuriwa kesho akwende mũndũ wĩna fees balance mwana ndagwĩka kĩgeranio opena tũmatwaragĩra ciana thikũ ya gatatũ agagũtũmĩra message mwarimũ macoka kũndũ kũingĩ nĩmekaga opena metaga opena atĩ nĩgetha mwana aroroka arĩa arathomage mũciĩ magũaga othe atwĩ nao tũraga tunini tũrathakaga kũu we hau akwete mastress ona ndũrĩ na ndagĩka ya kuona Jesu atambũrũkĩtie moko ũguo agwetereire nginya ũgĩkoma ndũrĩ kĩndũ ũrona ũrakarĩire mwarimũ ũkaimbatakĩ nĩngatire ciana matakĩrĩ akuo atiarwaru rĩicikare hau mũciĩ cioneka mbia-rĩ nĩmegũcoka matarudi shule ciaga magĩikarange hau mũciĩ ona matihurũke o hau bata ndũkamakĩrie TV agũgĩikara matekuona TV angĩkorwo ndũrona mbia marakĩona TV rĩkĩ ona matigakene aguo mahingũragĩre mohoro ũtĩ mũndũ nyũmba ũbataire gũikara arĩ mũkenu rĩu cikaya hapa ati unasumbuka ati anga ciathire ciaikũrũkire kama hauna there isn't much you can do about that they'll catch up
Ngai arakiona ari iguru arona ari iguru wendo nduri tiko itanga itangite na tikurega kwaga na ningi ni kuri thukuru ingi ciira ithi gukira utwarite ciana ciaku mathamie na ko ni ukuona ndi sawa ko ndukuona it's okay it's okay atiriri kayo ngikua ni gutwara ciana hau mugutha itagwo mugutha murera primary utire egokire na ciona cikoire nyi to ne to turu tukoragwo ku na igo kira ko pressure ni kwandikirwa message ni mwalimu ati bathi ndikoya cie mwana waku acio ndio na makio ni bathi atiriri boya go ni bathi iriku ona ndu twa okono kwa ni bathi ri ni sawa ni ngumurehe yes rosine mukire tene otwa umutware uthiire mwalimu riu ri na githe to bathi tu na githe dia murehe gwithomithia ni mukire mutigithomithia akamwiria nyonete mbia ona waini ne kwano batisete anu guku ona hoine ne kwikate ngumuoya niki kware moguo ri murera primary ri matira fatara bathi ku ati methui ku mathiago no maumaga waja mainuka mari akenu taki tikarirwo na ihe icio ni thia ngithakagira bara yale bwekirwo bako gucirorera ngeona uria wahanaga rira rä ri å yå to tå ngä tå kaga twä nyitanä mbathi-inä twä toro kinya rakaruta mbathi nä getoro rä aciari ao gå tonga andå a kilomita ĩmwe rä akomire ona gä a na ihinda rä a kuona Jesu agå tambå rå kä irie kä moko tondå nä wabatithirio na rä å thiaga kanitha na nä wä tä kä tie nä pare kirereni biakuona å guo tondå when you envision that you start working towards that na nä å gå tigaga na maå ndå mangä maingä tä ndå rona toro tarä mwana nä mwana wa kå giria tä wone toro tä rä ingathä two thukuru nä mwarimå thukuru eko ndå ä rathiä ithuä tå rathiä ndå mä tie eko thukuru eko ndå ä rathiä ũrakarĩte ũimbĩte na ndĩro ndigũtinda gũthiretania atĩ nĩ akũhinga nyũmba ũcio nĩ mũru ũcio ti mwega komũrĩte mbaĩ mweri 10 ngũmĩhinga ũcio nĩ mũru ũcio endaga kamba akatirwo nake mbeyo ndirĩte na mwarimũ yara mwarimu ciana no wĩthomithĩrie twokire andũ maũndũ ũrute wĩra ũcoke okuo ũkĩrĩhaga mbirũ na kũu ũraikara kwarema kũu kũrarema kwĩna kũngĩ kwa raitharaithi harũrũka teremka unateremka mũndũ ũkaikũrũkĩte kũringana na ũhoti waku tondũ o ũguo ndege yothe yũmbũkaga nĩ ĩkoragwo ĩgwĩte kana gũtirĩ ndege yothe yũmbũkaga nĩ yũmbaga na rĩu he ihinda ya gwĩka atĩa ya kũmba na ihinda rĩa kũmba rĩakiuga nĩrĩo rĩu rĩ na nä å kå gä a na thayå mwega må no thayå rä tå maga nginya na mwä rä waku å kahota kå ruta hormones å rä a kwagä rä ire no ti å tindage hau å kirä te nginya aheo gakima ndå rarä a nä å rä a å raigua wä na mwarimå nä agå tå mä ire message magä tå maga na matå ra matå maga å kiria bithi wathire we mwetagio 12,000 å kä rä ha 2 we watwarire mwana hatarä kä ndå okä må tigä ra Jesu thĩna nĩ atĩ Jesu ndathũkũmaga thĩna nĩ au nginya ndwoyaga namba ya thukuru rĩu ndwoyaga nginya mũndũ wa finance wa thukuru akũhũra rĩu watigire kuoya mũhe ũpu ndũkareke kuoya mwĩre mbaithe kũng'ang'ana kũrĩa ũng'ang'anĩte by Friday no mwĩre atĩrĩrĩ ũyũ araremwo nĩ kũrĩha nowe ũrarĩhaga nowe ũrahotaga no mwĩre kwanja ũmũrigicie mwĩre ũrarutaga biacara ici cia mũtumba na meri ndĩrĩ ĩroka no nginya wetherere tũmaũndũ mberi yanyu yũkagĩra Hamus nĩ rũgamĩtio ndaraigua mbara iria ciĩ Irani oke moria weri na ithe ndiakwĩrire niĩ nyendagia mũtumba si nilikwambia I mean second hand close business see I told you mwalimu see I told you yes I remember now okay mwere now you know the problem with Iran and USA hakuna meli ambayo inapita pale Hamus so tutahave kugoja tu kidogo sababu hiyo it is beyond us it is beyond me now mwalimu and this man who is unable to pay
was the one who used to pay. Yes. Yeah. Asija change, ni mimi Njoroge tu. Ni mimi Njoroge. Okumwere ule tukiuraga mwana ni twacerire mwarimu. Na mukirererie tu hanini. Na no ngakiriha. Ya gutinde ko kimwere riu. Geke oguo ii. Ngandika transfer. Geke oguo kimwekera ngari arehwo mucii. Egothomithia. As simple as that. Aja high school matiendaga itherũ. Aca. Acio matiendaga itherũ. Cio nĩ oru. Na a private. Cio matiendaga itherũ. Twaraga mwana ũmũthĩ ũkarĩha school fees nuthu. Mũthenya ũngĩ makwandĩkĩra makwĩra mwana ndagakuo. Nako kana gakoka mbĩte kwĩrĩrwo thukuru. Gagaikaraga gwetereire ũguo. Gwetereire ũguo kwĩra atĩrĩrĩ. Nĩakuwa kesho sitachukuliwa. Sitachukuliwa na basi. Kama ni sawa. No problem. Karau mami. Ona ndona mbia. Ũrĩa mũkĩrĩa you catch up. Yes. You catch up. Usitia wasiwasi. Na kamwĩra kwanza hii CBC ona ndĩrĩ na kĩgerio we ndũkamake. Bata nĩ ũmenye gwacũhia mũiko wega.